Umuthi ari muthenya wa Jumamothi no ria tukurehagira tabarira ya turumanire tugukora tugithoma na tumenye njira huthu ya kuruga matumbi ma gutherukio kana maria aingi itu tumoe matumbi ma boiro. Amarito makwa njitagwo Joyfrey Muna wa Mwangi gwitu ni kaunti ya Murang'a mwena wa Maragori handu hetagwo Kio na nyendagia matumbi ma gutherukio. Ni ndirenda muthenya wa umuthi ndimwonie uria maharagiririo tondu ni andu aingi moka kunjuria niki matumbi maku me tofauti na maria twirugagira gwitu micii. Ndio itu nitugwikira mai na mai ni maria megukorwo me manini muno. Mai macio gikombe kimwe ni mekuigana kuruga matumbi ture imwe. Matumbi maku wekira hau mekuhia riu na steam yo ya tomato tunini. Na no twikire matumbi riu kira matumbi maitu kahora tumabange hau thiini. Ndora matumbi maitu ni mambia kuhumbira mai riu. Ugo no ngiro hena mai ndungitekia he mai megwikirito. Nigetha mai mara nigetha mahote gucina itumbi riria ha iguru rite mai-ini ri. Nirabatara gukuneka na karatathi gaka ka nylon. Mekuheanira o hindi oro imwe. Gutiri rigukorwo ricereirwo ni kuhea. Ndagika iria nyingi muno mangithie ni ndagika 20. Mai mara me haria thi ni kwambia mambia kuhiuha mekuhiuha moke ya iguru ya iratathi riri. Iratathi riu mai macio koguo handu wa guthie meguka mambirie gucina matumbi maya mangi na steam. Koguo ni uriona ndagika karatathi gaka ni kambia kuheha then kambia kuimba. Riu hau ni ukumenya itumbi riaku riria nyita mwaki riu rirabatara o kuhia riu. Mai mara twikirire me manini ni mambia kwambata na iguru. Koguo ni moka iguru wa karatathi mambia riu kuruga matumbi maya riu na steam. Tuhumburie matumbi maitu. Ndora matumbi macio ndeko icio twaruga mahite rungiriuraga gukora ni ihiu riu riothe. Eti handu ria nyita ona kanyamu ona twaruta kahora keruta koguo riu gikagira mundu gachumbari amwikira gachumbari amwikira cumbi kwiyo mendaga gwikirwo tomato na kwiyo ungi kwenda gwikirwo chili. Ni mwihoko wakwa ati ni wathoma o kaundu kegie njira huthu ya kuruga matumbi ma gutherukio. Nie njitagwo Wangui wa Muiruri nayo tabarira ni ya turumanire.